tumwirewe arataito aria agere mwema tumenaga no Jesu ndagetikira tuteginya tene. Rekei turugame na iguru na nigetha tuinire mwathani twambiririe githomo kia muthenya wa umuthi. Kwaya tutongorie. Jesu mwega mutheru jigwanie mana waku nikwenda gukuinira munyita ogeni muthenya wa umuthi thiini wa githomo kia muthenya wa umuthi kiria gia bata muno muthenya wa gukongwira mashujaa day turi nyumba-ini ya mwathani. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni tugukugoca na tugukwambararia rucini ruru rwega ni undu we ni utwarahurire na watuhe mihomo ya muoyo ona ningi watuhe meciria mega na magima ona watautukinya thiini wa nyumba yaku Ngai. Tuhoya witikire gukorwo uri kiambiriria kiega thiini wa thiini wa githomo giki kia muthenya wa umuthi tugikuinira tugikonguia tukirehe mehothi itu ona tukigua kiugo giaku muthamaki witikire guturathima aria angi matakinyite muthamaki mwega twakuhoya witikire kumarathima na kumagitira na nigetha makinye na thayo waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia, amen. Hindi ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake na atume uture. Karatathi namba 2 ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria Ngai ni tukurio handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na maganu maitu tumoimburage na tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe
no makiria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tukagomana hamwe kũmũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ witũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ũũ: Ithe witũ Hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩkwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatuga ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩre maũndũ ma ngoro citũ Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake nĩgetha atũũre muoyo, ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha ciĩre na imenyithie andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makĩrĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio rekei ithuothe tũmũthaithe nĩgetha atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mangĩtuĩka ma kũmũkenia na magwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩngĩtuĩka mĩagĩrĩru na mĩtheru kũrĩ we, nĩgetha matukũ maitũ mathira o ũmwe witũ tukona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ tũrekwo gũkũ igũrũ. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũhonokie, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũtaiguĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Nĩ tũgũthoma Thaburi ya 95 na rekei tũmĩthome. Okani tũinĩre Jehova tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe twamanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangerire kũndũ nĩmakĩona wĩra wakwa. Waũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũkĩgũthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere ũkũrĩona ibuku rĩa Isaia 54.
Isaia 54, namba cia hau magũrũ-inĩ nĩ 869. Isaia 54. Atĩrĩrĩ we mũtumia mũthatu ũtaciaraga, ina rwĩmbo itikana na kũina, wanĩrĩre mũno we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo, nĩgũkorwo ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtigĩtwo wiki nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wa nja ũrĩa ũhikĩtio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Wĩamũrĩre handũ ha hema yaku na ũtambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjurĩte, na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku, onacio hingo ciayo ũcikindĩre makĩria, nĩ ũndũ nĩ ũkahunja njũkĩra mwena waku wa ũrĩo ona wa ũmotho, naruo rũciaro rwaku nĩ rũkegwatĩra ndũrĩrĩ ituĩke ciaruo, namo matũũra marĩa matigĩtwo ũtheri rũtũme matũũrwo nĩ andũ. Menya wĩtigĩre, nĩ ũndũ ndũgaconoka ona kana ũigue thoni, nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio, nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku, ona ruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarire wĩ wa ndigwa, ndũgacoka kũririkana rĩngĩ ona rĩ. Nĩ gũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe wathuriguo, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ningĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe mũgũkũũri, nake arĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. Nĩ gũkorwo Jehova aragũcokia ta ũrĩa mũndũ wa nja ũratetwo na akaigua ũru na ngoro, ona mũndũ wa nja wahikirio mũnyinyi na agacoka gũteo. Ũguo nĩguo Jehova waku ekuga. Nĩ ũndũ ndĩragũtete kahinda kanini, no rĩrĩ ngũgũcokanĩrĩria ngĩkũiguagĩra tha mũno. Tondũ wa ũrĩa ndatũkũyanĩte mũno, ndĩrakũhithĩte ũthiũ-inĩ wakwa kahinda kanini, no rĩrĩ nĩngakũiguĩra tha ngĩgũtugaga na mũtugĩre ũrĩa ũtagathira tene na tene. Ũguo nĩguo Jehova mũgũkũũri ekuga. Nĩ gũkorwo harĩ niĩ ũndũ ũcio ũtariĩ o ta maaĩ ma kĩguũ kĩa hĩndĩ ya Nuhu, nĩ ũndũ o ta ũrĩa ndehĩtire atĩ kĩguũ kĩa maaĩ kĩa Nuhu gĩtigacoka gũũka gũkũ thĩ guothe. Ũguo noguo ndĩhĩtĩte rĩu ngoiga atĩ ndigacoka gũtũkũyana nĩwe ona kana ngũkũũme. Nĩ gũkorwo irĩma nĩ ikehera ona ithũngũri ithamio, no rĩrĩ mĩtugĩre yakwa ĩrĩa ngũtugaga nayo ndĩkehera harĩ we, ona kana kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa ũiguano gĩthamio harĩ we. Ũguo nĩguo Jehova ũrĩa ũkũiguagĩra tha ekuga. Atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ we ũnyarirĩtwo na ũgathukathukwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa rũhuho na ũkaga ũhoreri. Atĩrĩrĩ, mahiga maku ngamanyitithania na mũnyamũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ mĩega, ona icio itina ciaku ndĩcihande na mahiga ma yakuti. Ndirica ciaku-rĩ ngacithondeka na mahiga mega matune, onacio ihingo ciaku ndĩcithondeke na mahiga ma bare gathu, nayo mĩhaka yaku yothe-rĩ ĩirigwo na thingo cia mahiga marĩa megoro mũno. Nacio ciana ciaku ciothe nĩ ikarutwo maũndũ nĩ Jehova, naguo iguano ũrĩa ikagĩa naguo nĩ ũkaneneha mũno. Nawe nĩ ũgaikara ta ũhandĩtwo wega ũhoro-inĩ wa ũthingu, naguo ũhoro wa kĩhinyanĩrĩrio ũikare wĩ haraya mũno nawe, nĩ gũkorwo ndũkona ũndũ
nigukorwo ndukona undu geti ona umwe wa gukuguoyohia nakio kimako nigiga kuraihiriria ni undu gitiga guthengerera giki nikio kiugo kia Ngai. Oya matutongorie na rwimbo tugoce Mwathani nigetha tuigue ithomo ria keri. Ngoro yakwa ndumukumie wa 94 153. Ngoro yakwa ndumukumie. Ngoro yakwa ndumukumie kumia uria munene tondu ndi mukure niwe tonie wa kumuinira mugacei muinirei muthamaki munene tene ateithagia andu akamenda muno ma nake riu no mutui ndarĩ agarũrũka mugacei muinĩrei we ndagarũrũkaga o ta ciarĩ aitũ noguo atũreraga atũtwaraga na njĩra o kahora ta twana mugacei muinĩrei tondũ nĩwe mũigua tha tũhuana ta mbũya mũtĩ rũciũ tũtikonwo ĩndĩ ũhoro wa Ngai ũtũũraga o ũguo mugacei muinĩrei nowe mwĩhoko witũ nĩ inyuĩ ana gwake mũtituonie kũina riũa nawe mweri nawe gwatai kũmũgoca mugacei muinĩrei ithe witũ ithuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 13. Luka 13 kwambĩrĩria 31. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,188. Angĩkorwo nĩ muonete no tũnyitanĩre. Is it 13? Yes. Na tha o ĩyo gũgĩũka afarisai amwe makĩmwĩra atĩrĩ, uma gũkũ ũthiĩ kũngĩ nĩ gũkorwo Herode nĩ ekwenda gũkũragithia. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ nĩ ngũikara ngĩrutaga ndaimono na ngĩhonanagia, naguo mũthenya wa gatatũ nĩ ngahingia wĩra wakwa. No ũmũthĩ na rũciũ na oke ndirĩ hingo itarĩ thiaga mbere, nĩ gũkorwo gũtingĩhoteka atĩ mũnabii no oragĩrwo
kũndũ kũngĩ tiga o Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii na ũkahũra na mahiga arĩa marekagio kũrĩ we. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciakwa hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo, nguruwe ya mathagu mayo, na mwarega. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩthuthĩku, na ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtigacoka kũnyona o nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kanitha nĩ tũrũgame na igũrũ tũcũthĩrĩrie mũtharaba na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ. Rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati yaku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Kahoya hoyaga harĩ Mwathani, hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ karatathi namba 60, nĩ mũthenya wa kiumia wa 21 thutha wa ũtatũ. Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra andũ aku arĩa makwĩhokete na ũmahorerie, nĩgetha mathere, mehia mao matherio, na magũtungatagĩre na gwĩciria kũhoreru nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ. Ngai witũ nĩ ũndũ wa merirĩria mothe matheru na ũtarani wothe mwega, na ningĩ mawĩra mothe marĩa magĩrĩire moimaga kũrĩ we. We ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku ũheri ũrĩa ũtangĩhoteka kũheana, nĩgetha ngoro citũ ikũrũmĩrĩre maathani maku imaigue. Ona ningĩ tũtegwĩtigĩra thũ citũ, ona ningĩ tũtegwĩtigĩra thũ citũ, tondũ nĩtũikarĩtio nĩwe, tũtũũre tũtarĩ na mĩnoga na tũhoreire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Yesu Kristo Mwathani witũ.
sorry ndahuthira mahoya mahwa-ini. Ino nĩ thara ya kerĩ na nĩ ya kũhoya Ngai atuhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane na tũngĩkũmenya ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, tũkwĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkwĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke ithuĩ tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũkũhoera president na minister wake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciaku na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathĩri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa mageganagia, tũgũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithĩrĩria Jesu Kristo atĩo. Amen. Kanitha rekei tũrũgame na igũrũ tũrie priest matũtongorie na kĩgoco nĩgetha tũgoce Mwathani. Tũmũinĩre na nyĩmbo tũkenete nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ muoyo, na ningĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo nĩgetha tũke tũmũgoce. 1 2. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Tiri na heho nyingĩ. Tũgeithie Bwana asifiwe. Amen. Tũgĩrĩirwo kũgoca Mwathani ndĩmu ya mweri ũrĩa tũmũgoce na kũmwambararia, tũkũmũthathayaga tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, ĩkenaga mũno nĩwe, niĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, ĩkenaga mũno nĩwe, Mwathani tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga
nĩ andũĩrĩire baracũnena mageria kahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai tũine nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire baracũnena mageria kahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai niĩ ngũina rwĩmbo rwa gũtoria nĩ ũndũ atĩ we Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩ thĩ ndwetarĩkithĩrio ningĩ kĩroho wake agĩtua kĩmũrĩ tũina nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire baracũnena mageria kahotanĩra niĩ njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai niĩ ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Alifa na ningĩ Omega kĩambĩrĩria na mũico wa gũtũũra thĩ ĩno tũina nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire baracũnena mageria kahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nayo mĩkuru yothe ya thĩnwa kũrĩ nduma na gũtarĩ ũkandirikana ndirĩ gũtingĩtigĩra tondũ tũnake Jesũ mũrũthi wa Juda mũtare wa Saria nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire baracũnena mageria kahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai shangwe na vigelegele kwa Yesu horera Mwathani roho nĩ agereire Ngai ũcio tũhotanĩire nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩria Ngai wakwa ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire tũine nĩkiraga ngaita maitho ndarora ũhonokio wa Ngai Ngai wakwa njarĩire mĩthemba na thũĩ na nonio yatũũragia muoyo uge we Jehova nduonaga nduma kana kona kĩrĩma gĩũka kũingĩirekanĩra iria rĩkanĩire na thĩ tũine nĩkiraga ngaita maithori Ngai wakwa ndarora ũhonokio wa Ngai njarĩire mĩthemba na thũĩ na nonio yatũũragia muoyo Jehova nĩ nyũmba Ngai njake mũthiringo nĩwandĩtwo kĩamũragĩra makahonokia mĩoyo yao tũine nĩkiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai njarĩire mĩthemba na thũĩ na nonio yatũũragia muoyo tondũ ti niĩ ndũũraga Jesũ arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũũraga Jesũ arĩ thĩinĩ wakwa tũina na tuge tondũ ti niĩ ndũũraga Jesũ arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũũraga Jesũ arĩ thĩinĩ wakwa rĩu ngũmabundithia hanini wathiĩ ithe ndwarikana twarũinaga tondũ ti niĩ ndũũraga tũthiĩ rwĩ kĩgoco andũ a Ndarama rwĩ kĩgoco kuma ndetĩkia Mwathani Jesũ ithe mũtiĩ kĩbugo kĩa mbere nĩ rwa ibuku-inĩ rwĩmbo rũu ũguo kaiga tondũ tiwe wĩkaga atĩa good tondũ ti niĩ ndũũraga Jesũ arĩ thĩinĩ wakwa nĩma
tondu tinie nduraga Jesu ari thiini wakwa nema tinie nduraga Jesu ari thiini wakwa kuma ndetekia mwathani Jesu ngoro na mwĩrĩ ciakwa ikĩgarũrũka ngĩgĩkĩra nayo mũingĩ mũno inage rwĩmbo rũrũ ndĩraina tũine tondũ tinie ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nema tinie ndũraga haleluya Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nawe nawe wĩigua rĩa njiguaga ndĩ thĩinĩ wa mwathani Jesu wamũkĩre nayo mũingĩ mũno wĩinage rwĩmbo rũrũ tũine tuge ũyũ tinie ndũraga mama Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nema tinie ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ tinie Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nema tinie ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ tinie ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tinie ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa Mwathani tithuĩ tũtũũraga tiga nĩwe ũtũũraga thĩinĩ witũ ithuĩ tũngĩathirire tene tiga nĩwe Mwathani ũtũtũũragia ithuĩ tũtingĩrĩ ho we Ebeneza nĩ tũrakwambararia nĩ tũrakũgoca we ũtũũraga thĩinĩ witũ we watũmire tũgĩe kĩene we watũmire tũgĩe rĩtwa we watũmire Mwathani twĩtĩkĩrĩkage rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũragũthathaiya we mwega Mwathani nĩ tũrakũgoca twĩ gĩkundi gĩa St Andrews tũkiuga ti ithuĩ tũtũũraga na nĩma ti ithuĩ tũtũũraga Mwathani no nĩwe ũtũũraga thĩinĩ witũ ti niĩ ndũũraga no ĩndĩ nĩwe ũtũũraga Kristo we wakuire na ũkĩriũka na rĩu ũtũire muoyo no gũtũũra muoyo nginya tene na tene we nĩwe ũndũirie nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wakwa ti hinya wakwa ũtũũraga ti indo ciakwa itũũraga ti maũndũ makwa matũmaga ndũũre ti kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩtũmĩte ndũũre no nĩ kũgĩa nawe Kristo nĩ ndĩragũthathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani nĩ wega nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo nyũmba yaku nĩ wega nĩ gũtũhe rũtha tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno thengio Ngai nĩ gũtũtua matigari ma muoyo nĩ tũrakũgoca tũkiugaga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova wĩ wa gwĩtigĩrwo Jehova wĩ wa kwambarario Jehova wĩ wa kũgocwo ndũrĩrĩ ciothe irogũthathaiya ndũrĩrĩ ciothe irokũinamĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe irogũtĩĩa citũũre ciugaga we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ũgoci wa atumia aya Ngai amũkĩra ũgoci wa athuri aya amũkĩra ũgoci wa anake na airĩtu na ciana Mwathani rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩkũgoca tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega na toguo twaina Mwathani ti ithuĩ tũtũũraga ti ithuĩ tũtũũragia bũrũri no nĩwe Ngai ũtũũrĩtie bũrũri ũyũ ti ithuĩ tũtũũraga Ngai no nĩ wega waku Jehova ũtũtũũrĩtie nawe Kristo kagĩa thĩinĩ witũ nĩ tũragũthathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũraiga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mũtheru Jehova we mũtheru we mũtheru Ngai wa Isiraeli we mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we
nĩnginyĩte kuona wewe ũnjithĩrĩire ona hinya ũrĩa mũnini ndigarĩtie ici nĩ tha ciaku Jehova twaiga wĩ mũtheru Ngai wa Isiraeli Hallelujah. Well, the bagajera ihuloro kaine. Mwathani ogwo niguo twaiga na turaina kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ tukaiga we wĩ mũtheru we tutemeire njĩra kũrĩa gũtararĩ na njĩra we tureheire ũtheri kũrĩa kũrarĩ na ndumanu mũno Mwathani turonaga ta tũgũthirĩra kuona twage kumĩra Mwathani ũratutemera njĩra we wĩ Ngai twaiga wĩ mũtheru twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani horo ũmwe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ araina rwĩmbo rwa akaiga we wĩ Ebeneza nĩ tondũ harĩa akinyĩte Mwathani nĩ hinya waku ũmũkinyĩtie Mwathani no ti hinya witũ nĩ tũragũthathaiya na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ wega nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire ta kanitha nĩ wega nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire ta bũrũri nĩ wega nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire ta family nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire ta mũndũ kĩũmbe Mwathani ngoro citũ nĩ ciuhĩire ngatho na nĩkĩo twanĩrĩra twaiga wewe mũtheru twanĩrĩra twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we ũtũhonetie nguraro citũ we ũtũhonetie mĩrimũ ĩrĩa tũrarĩ nayo we ũtwehereirie mathĩna marĩa tũrarĩ namo we ũtwehereirie irumi iria tũrarumĩtwo tũraiga wewe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe we nĩwe Jehova Nisi Ngai ũrĩa ũtũhotanĩire mbara we nĩwe Jehova Jaire Ngai ũrĩa ũtũhete kĩrĩa gĩothe tũrabataire nĩ tũragũthathaiya na tũkaiga wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Thank you Ngai nĩ gũtũhe andũ akũrũ mũno mena mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩrĩa tũkũmona thĩinĩ wa nyũmba yaku angĩona maraina maikarĩte thĩ tondũ mena mĩaka mĩingĩ Mwathani tũgagũcokeria ngatho na tũkaiga nĩ wega nĩ tondũ wewe Ngai ũhingagia kiugo gĩaku tondũ ũratwĩra na kiugo gĩaku gũtũtũria nginya tũkaigania Mwathani andũ aya meho tondũ matiganĩtie na Mwathani nĩ ũrenda maiganie mĩaka yao ta ũrĩa wĩranĩire twagũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wao Mwathani twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũretĩkiona arĩa anini mũno nĩ tũgakinya mĩaka ĩyo gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩrĩrĩ atĩ Ngai ona arĩa marĩ na mĩaka mĩnini mũno-rĩ nĩ ũramakinyia ho tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani ona korwo twaga maũndũ maingĩ no tũrore andũ aya na tuge Ngai ũyũ nĩ wa ma nĩ tondũ nĩ atũmĩte makũre na no akatũkinyia kuo Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rĩrĩa tũkũmona thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tũgĩa mwĩhoko thengio nĩ andũ arĩa mena mĩaka igana rĩmwe nyũmba ĩno thengio nĩ arĩa mena makĩria Ngai thengio nĩ arĩa mena mĩaka 90 thengio nĩ arĩa mena mĩaka 80 thengio nĩ arĩa mena mĩaka 70 thengio nĩ arĩa mena 60 ona 50 nena ona 30 Mwathani na 20 ona arĩa mena mĩaka 10 na mwaka ũmwe Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho ici ciothe nĩ ciaku Ngai tondũ nĩ watũmĩte tũtukane thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ũgatwĩka wega nĩgetha mũndũ arora ũrĩa ũngĩ akagĩa na mwĩhoko mũndũ arora ũrĩa ũngĩ akagĩa kĩĩrĩgĩrĩro ũrĩa mũkũrũ arora ũrĩa mũnini akona nĩ kũrĩ na rũciũ na akĩona mũnini arora ũrĩa mũkũrũ akona Ngai wĩkaga maũndũ manene Mwathani nĩ twagũtĩĩa twahoera andũ aya Ngai ihoya ritũ no rĩmwe atĩ Ngai ũmahe wega waku mahinda-inĩ ma mũkũrũ wao Jehova toria wekira Ibrahimu ya mũkũrũ ũkĩmũtuga na ũtugi waku Ngai twahoera andũ aya akũrũ ũtugi waku Jehova aya matikũnyararĩka mĩciĩ-inĩ kwao aya matikũnyarirwo nĩ ciana iria maciarĩte na andũ a mbarĩ ciao tondũ Ngai nĩ ũkũmarũĩrĩra nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ ona njuĩrĩ citũ igakorwo na mbuĩ we nowe ũrĩkoragwo wĩ Ngai witũ Mwathani rũĩrĩra andũ aya Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte cemania na ngoro ciao arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno na arĩa matarĩ kuo tondũ angĩ mĩaka nĩ mĩingĩ mũno matirona wega matingĩhota gũka twamaneana thĩinĩ ciaku Ngai Mwathani nĩ ũmoĩ moko-inĩ maku macio maihũirwo nĩ ũtugi nĩho twamaneana Mwathani ũmeke wega ũkũrũ-inĩ wao Ngai ũmaikaragie wega waku ũtũũre igũrũ rĩao mahĩndĩ mao magĩe hinya nginya ihinda rĩao rĩa mũico
Mwathani nĩ twakũgoca, Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Na rĩrĩa twathiĩ kũrĩ o magatwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ambanĩrĩirie na niĩ ndĩ mũnini, na rĩu nĩ ngũrĩte na ndirĩ ndona ndirikĩte. Tũkagĩa mwĩhoko, tũkagĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai, nĩ wega Jehova, twagũtĩĩa twĩ nyũmba ĩno, tondũ nĩ twĩ Mwathani kĩrĩa gĩothe twakũhoya nĩ ũtũheaga, kĩrĩa gĩothe twagwĩtia Ithe witũ nĩ ũtũnengagĩrĩria. We nĩwe twagwĩta, ũtũkinyĩrie wega waku. Jehova, thank you nĩ harĩa tũkinyĩtie kanitha ũyũ. Thank you Mwathani tondũ nĩ ũkũrĩkĩrĩra. Thank you Mwathani nĩ maũndũ marĩa matarĩ ho tondũ tũretĩkia meho nĩ ũndũ wa wega waku. Mweri 30 Mwathani nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene tũkanĩrĩra tũkiugaga ũrĩa we wĩ mwega Mwathani. Na tondũ kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria, twahoya kũrĩkĩrĩria wega, twahoya tũrĩkĩrĩrie na wega waku. Na twarĩkia nyũmba ĩno Mwathani tugage Ngai ambanĩrĩirie na ithuĩ na akĩrĩkanĩria na ithuĩ twarahagĩre wega waku gũkũ na tũkoiga mawĩko maku Mwathani, tondũ nĩ tuonire gũkĩambĩrĩria, reke tũkona gũkĩrĩkĩrĩa na gũkĩhingũrwo, ona tũgaikara kuo kũhingũrĩtwo Mwathani, tũkũgocage na tũgakwambararia. Nĩ thengiũ Ithe witũ, thengiũ Mũthamaki, twacokia ngatho na twaiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩkĩo twahoya. Amen. Hinya mũnene ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Arĩa megũka gũcokia ngatho moke gũcokia ngatho, arĩa megũka gũcokia ngatho moke gũcokia ngatho. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Jesũ arogocwo. Nĩ ithuĩ tũroka gũcokia ngatho, no tũkwamba kũina rwĩmbo rũrũ, coke mũcokio wa ngatho nĩ ũgũkĩaria. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndatũire ta Hana wa Elikana, kuoya na iromo nĩ gũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona nĩ ikanjoria, kayũrokagĩra ndibei tene atĩa. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana, ũngĩenda ũnyonie kĩrathimo gĩaku, wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, kwoguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ ciũĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndũrĩganoga nĩ gũgũthaitha, nawe Jehova njiye ũkĩndirikana. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega,
Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩtwo na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta ciro haha nĩho rithi wakwa waimire nĩ theko yakwa yaimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hũthũ mũhumbanĩriri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ona niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka gwaku wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mũrĩega kanitha rĩngĩ mwathani agocwo niĩ nĩ niĩ andũ aingĩ matinjũĩrĩtwo manjĩtaga nduci njĩtagwo Peter Kamau Gĩtarĩ ĩno nĩyo kanitha yakwa na nĩ ngatho ndoka gũcokia nĩ kũrĩa mwathani andutĩte tondũ andutĩte aro igĩrĩ nĩ ndarwarĩte corona mwathani akĩhonokia akĩhonia tondũ ndamwĩrire mwathani wahonia ũhe hinya njoke wĩra-inĩ wakwa nĩ ngacoka nyũmba-inĩ yaku nĩkĩo ndĩ nyũmba-inĩ ĩno hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ndĩrarwarĩte nĩ ndĩrekirwo operation kanitha rĩngĩ kũrĩ andũ matamenyire na mwathani ndĩramwĩra mwathani wahonia mũrimũ ũyũ nĩ ngacoka gũcokia ngatho nĩkĩo ndĩ haha ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai andũ aingĩ monaga njuĩrĩ mũtikonage njuĩrĩ mũrorage mũkona Ngai na nĩ ngũcenjia rĩtwa rĩu ngwenda gũcoka gwĩtwo Peter Kamau Gĩtarĩ ndigwenda gũcoka gwĩtwo Rasta rĩtwa rĩa mwathani rogocwo ndĩ na arata akwa maimĩte tũthiaga ngwatanĩro nao no nyende mũtungatĩri ũhe ũmwageithanie ndagĩka ĩmwe handũ arĩa angĩ arie mwathani heogoci tuĩke ũguo tondũ wa mwathani njuge njĩtagwo Kĩnuthia Peter na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani ndungataga na ngatungatwo thĩinĩ wa kanitha wa Kĩranga ACK St Peters kũrĩ kũo ndungataga no kũo ndungatagwo na nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro ĩtagwo Mweteta Interdenominational Fellowship na nĩyo tũkĩte nao tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mr Kamau kana Peter amenyire ngwatanĩro tondũ nĩ tũkaga gũkũ ndenderwo mũno ũtukũ twambagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ Sunday tũkarĩkia thaa 3 na hĩndĩ ĩrĩa amĩonire na akĩigua ũrĩa araria wega ũhoro wa Ngai agĩũka agĩtũjoin agĩtuĩka ũmwe witũ koguo twĩna kĩhoto gĩa gũka gũcokia ngatho hamwe nake niĩ hamwe na arĩa twahotire gũka nĩ ngwatanĩro yumaga kũndũ kũingĩ yumaga kuma Kĩbĩcĩkũ ĩgoka ĩkaimwo Karura Gĩkũni na Wangigĩ na gũkũ Ndenderũ koguo nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na rĩrĩa aratwĩrire atĩ nĩ ekwenda gũcokia ngatho tũraigua twĩna kĩhoto tũke tũrũgame hamwe nake na tũcokie ngatho hamwe nake twĩna arĩa tũkoragwo nao korwo meke moko ũguo no moneke arĩa makinyĩte na twĩna angĩ aingĩ tondũ tũkoragwo twĩna andũ maingĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũtheremia nĩ tondũ tũtungataga ũhoro wa Ngai koguo Ngai amũrathime kanitha nĩ tondũ nĩ njũĩ doctrine nĩ njũĩ mĩtaratara ya ACK ndikwaria mũno guo Ngai angĩro mũrathima na toguo mũthuri ũyũ oiga nĩ gũcenjia rĩtwa mũtige kuonaga njuĩ kana mũtige kuona Rasta no mwanage Peter Kamau nĩ tondũ hĩndĩ mũna Peter Kamau nĩ muonaga mũndũ mwega Ngai twagocwo haleluya koguo ndĩrakuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ekĩte nĩ ũndũ wa bata tondũ araiga ndangĩriganĩrwo o ta ũrĩa hana atariganĩirwo nake nĩguo ekĩte koguo Ngai atũrathime na agũtũire nyũmba-inĩ ya Ngai nyambe na gũtungata nake Ngai witũ naye tũrathima Ngai atũrathime na twĩkaga tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho amen ndorai na gũkũ naguo kanitha ũrũgame ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩ
wende muno na kuiguage irio yakwa irio ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. kana na service ino ya igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa ndwari ndiĩ kana nĩ wekĩrire thĩinĩ wa projector yaku ko ndũrĩ nayo nĩ tũgũthiĩ na mbere. Andũ a Ngai ũmũthĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Peter ũyũ wĩ mbere itũ ũrĩa mũĩ wega atĩ nĩ arakoretwo mũrwaru gwa kahinda na kuma rĩrĩa arwarire, na rĩu thutha wa Mwathani kũmũhonia nĩ okĩte mbere ya Ngai ona kanitha wake nĩgetha acokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha. Tũrũgamĩte ũguo rekei tũhoe tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ etĩkĩrĩte gũtũma amũhonie nĩ ũndũ wa tha ciake na ningĩ akamũhonokia kũrĩ gĩkuũ na kũrĩ mwĩrĩ ũyũ ũtatũragwo mũno. Nĩ tũkũmũcokeria Ngai ngatho na tuge ũũ tũgĩthomera Thaburi ya 103. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe ũrĩa agwĩkaga. Arĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Owe mũkũũri wa muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ningĩ nowe ũrĩa ũhonagia kanua gaku, honia wega wĩthĩ waku ũgakĩana kaha ta wa nderi. Jehova rĩ, we nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩa othe agũmĩre agagĩtua matuĩro ma kĩhoto nĩ ũndũ wao. Mĩthiĩre ĩyo yake nĩ amenyithirie Musa, mĩikarĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie. Jehova nĩ wa matha maingĩ, na nĩwe muuma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o acirithanagia hingo ciothe, na ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. Nĩ amu rĩ, o ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, noguo tugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengeirie mehia maitũ matũraihĩrĩirie. O ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Jehova aiguagĩra arĩa mamwĩtigĩrĩte. Nĩ gũkorwo we nĩoĩ ũmbi ũrĩa tuombirwo, nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Mũndũ rĩ, matukũ make mahana o taria, na kĩro gĩa gĩthaka noguo atumũkaga. Amu kĩhũragwo nĩ rũhuho gĩgaitĩka, na hau kiuma gĩtingĩcoka kuonwo. No rĩrĩ, ũtugi wa Jehova ũtũũraga harĩa arĩ amwĩtigĩri kuma o tene na nginya tene na tene. Naguo thingu wake ũkinyagĩrĩra ciana cia ciana ciao, arĩa marũmagia kĩrĩkanĩro gĩake, makaririkanaga mataro make magakĩmekaga. Jehova ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũrĩa igũrũ, ũthamaki wake wathaga maũndũ mothe. Kĩgathai Jehova inyuĩ araika ake, inyuĩ njamba cia hinya, inyuĩ mwĩkaga o ũrĩa oigĩte, mwagĩthikagĩrĩria mũgambo ũrĩa ekuga. Gathai Jehova inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita, o inyuĩ atungati ake mwĩkaga o ũrĩa endaga. Gathai Jehova inyuĩ mawĩra ma moko make, kũndũ guothe wathani-inĩ wake o kũrĩa warũma. We ngoro yakwa no kĩgathe Jehova. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa ũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani tũiguĩre tha, tũikare thĩ tũhoe, na arĩa meha maturie
mehokota tunyitanire haria mwathani ithe witu ri iguru uthamaki waku uke uria wendete we ni wiko guku thi tore wiko ku iguru utio muthisia utuigana na utuhere mehia maitu tore tuhere matwihagia tugatwe magerio-ini no tonokio tonokagio uruini ni uthamaki ni waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene amen. Mwathani honokia ndukata ino yaku ire kwihokete utuike kihigo kia hinya ogitagirwo niwe kuri uthu wa thiu ciao. Mwathani thikiria kuhoya gwitu ona kuhokaya gwitu gukinye kuri we Ngai mwene hinya wothe nitwaguthaitha ni undu witikirite kuhonia ndungata ino yaku Peter itikira gutuma twaguthaitha ithe witu iro ni tha ni undu wa guteithio niwe ature kuma riu ena hinya wa mwiri no muhe wega waku nigetha anagirire gukwenda makiria na guthingataga na mithire yake yerekeire maundu-ini maria mega ekaga matuko mothe ma muoyo wake na ningi ati akagairwo unene uria utagathira wa muoyo-ini uria ugoka ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani we muhonania wa mirimu yothe na umenyagirira aria arwaru mabataro-ini na agitiri itikira kurathima na kuhe ugi aria othe marutaga wira waku wa kurigita miri na meciria ma ciarwaru niguo marutaga wira ucio makwihokete we makimenyaga ati ona ni ndungata ciaku niguo makimenya ni ndungata ciaku niguo we uture uthamakaga hingo ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani twakuhoya twinyihitie utwamure no teithie aria othe muone utathiraga na aria mari na mathina na aria mena kieha na aria mabataire na aria arwaru ona aria mena uru othe na we uhe wega waku na wendo waku tha niguo umaheage uteithio wa kuhonio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai twagutia ni undu wa wega waku ni undu wa ndungata yaku Peter thengio toguo igana kanua gake Ngai ithe witu uria ukoretwo hamwe nake mwathani akoretwo na ikiro itiganite Jehova agakoma thibitari maita matiganite ona agathinjwo na Ngai ithe witu ukamukira na njira ya mwanya Ngai huthirite ugi wa madagitari togutwaho maheage ugi na Ngai ithe witu wa iguru agakorwo riu mwathani haha na niokite Ngai na gikundi giki gukura ni wega Ngai ni undu mwathani otoguo maina rwimbo ndingirigana ni guka gucokia ngatho akamenya ati hinya wake na ti wega wake no ni tha ciaku nyingi na riu mwathani aroka nigetha eheane kuri we mwathani aigucokeria ngatho na kiria gugucokeria ngatho mwathani gutire kindu angihota gukuhe ona tutire tuhota gukuhe no ni undu wa tha ciaku nyingi kiria kenini mundu oka nakio na ngoro yendeire na irutire Ngai ni ukiamukagira na kio gatuika igongona ria utungata andu aku riu mwathani agithi gwika oguo Jehova irotuika ni mbewe kuhanda na rio ritwa riaku rigoco na rikumio Ngai thiini wa uturo wake na ningi riu kuma riu haha mwathani Ngai uthio kimuongagirira hinya na ikare matuko maingi mwathani no mweheranira mirimu na nitwagucokeria ngatho na twagutea tondu wi mwega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Rugama nigetha wikire iheo ciaku ucoke hiyo ni andu aciake unyite na guoko jikarage nawe ndikueire muti wakwa pero jikarage nawe mathina ine mothe nigetha undeithie hosana mwathani wakwa ni njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũĩtangĩnyona ũngĩona ũru na ũhithe. Indo ici Ngai nĩ cieheno nĩ andũ aku
na Peter we mwene nigetha magucokerie ngatho. Ici no iria ciumaga uciheanaga kuri andu aku na macirutaga ni undu wa wira utiganite, na ici ni macire gucokia ngatho. Na riu Mwathani igethi kuruta wira thiini wa kanitha uyu, na kuria ka Ngai ungienda gucituma ikarute wira waku wa gukugocithia, ciamure no citherie. Na riu witikire Mwathani ituike ni mbeo ya handwo ni ndungata yaku, na nigetha Ngai kuma riu Mwathani umwike maundu manene. Ningi umuhotanire kuri mbara cia mirimu Mwathani thiini wa uturo wake, na nigetha aikarage na gikeno agikugocaga matuku maria Mwathani ukume magutura guku thi. Ni twacirathima riu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na riu ni kuri Ngai ucio mwene hinya wothe twamuneana na makiria we Peter, nigetha Ngai ucio wakuhonokirie kuma kwi murimu ona riu athii nawe mbere tondu ari na bata nawe. Na wira uria Ngai angienda mutungatire mahinda maria gukuhe umutungatire na ngoro yaku na hinya waku na ugi waku na ngoro yaku yothe. Na Ngai ature muriithi waku mumenyereri waku, ona aya moka kunyitana hamwe nawe. Ngai ucio aromatirira githithi, na Ngai aramuturia wega-ini wake. Na riu kirathimo kia Ngai Ithe na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru kirokigia na inyu na kirotura na inyu riu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Ngai amurathime. Darikia gukinya muci ucio wa iguru, people. Shaitani dagasho kagodeni arege avania kaheberia namoko. Rekei turikie na ihoya ria Chrysostom karatathi ka namba 13. Ngai mwene hinya wothe we utumite tuguthaitha na ngoro imwe hindi ino, ningi ni weranire ati hindi ria andu eri kana thatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na tuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuku maria turi guku thi, na tukona muoyo tagathira matuku maria ma tene na tene. Amen. Hau niho twakinyia gicukuro kia rucini kiuma na maundu maingi na maundu mega. Mwathani arogocwo. Happy Mashujaa Day. Ni muraigua ta mwe mashujaa inyuĩ? Maandĩko moigaga atirĩrĩ, ngui ateke ngui muoyo ikirite ki muruthi mukuo. Riu we wahota gukorwo hihi ni uraigua to hinyiririkite ni undu wa maundu maya kana maria mangi, no tondu wi muoyo wi shujaa. Hallelujah. Koguo o celebrate o shujaa wake waku. Mwathani arogocwo. Ningi we na twana ni urerete, ithe tikio kiratuma turugame twana tuu tondu hena shujaa. Ni uhoro wa ma. Aria angi ni marerete mena nginya tucucu, acio githe ti shujaa, na mwakiuga mutire shujaa. Mwathani arogocwo. Ageni aitu aria megukite tafadhali ni nyuenda kuhe rwimbo mahinda-ini maya ukai. Maki wai vito na ithuĩ tũgatonya na
kigoco na ithuĩ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Tũtikwaria rĩngĩ tondũ nĩtũkwĩyarĩtie tũkũina rwĩmbo nĩ tondũ wa mũtaratara wa kanitha kĩrĩa tũrathime na tuĩkaga ithuĩ tũrĩ ahonoku, na aya nĩ amwe megũkĩte kũrũgamĩrĩra ngwatanĩro tondũ tũkorwo tũrandĩka makĩria ma ũguo. Koguo Ngai tũrathime tũkĩina na Ngai atuĩke wega. Tũtitũraga nĩ tondũ wa maũndũ, no nĩtũtũraga tondũ wa Ngai. Tũtitũraga nĩ maũndũ marĩa tuonaga na mai, niĩ arĩa athingu matũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moi, niĩ rĩrĩa methĩna ta marũgaime, ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka, ni Jesũ ariũkĩrire Toma, ũkohunjia irema ciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete, ni arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige, niĩ rĩrĩa methĩna ta marũgaime, ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka, na ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo, tumbũraga tũrĩ ahotani, tũtiumbũraga gũthira, na ithuĩ matwĩtĩkĩtie gũtũ, niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moi, niĩ rĩrĩa methĩna ta marũgaime, ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka, ni gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arareire mai, niĩ rĩa mĩrũthi na rũci baba makiumĩra rĩo mũgi, niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moi, niĩ rĩrĩa methĩna ta marũgaime, ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka, naguo wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ mama, na noguo tũmenyithagia na ithuĩ ona marĩa matonetwo marĩo, ni arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moi, niĩ rĩrĩa methĩna ta marũgaime, ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka. Thank you, thank you. Kĩrĩu to invite choir nao ma present rwĩmbo rwao.
Thank you, thank you, thank you. Ona nyumwe mashujaa. Mwaina wega, God bless you. Kahinda gaka nĩ ngwenda kũnyita ũgeni church warden, nĩgetha tũnyite ũgeni. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Nĩmũkenete? Mũgakenaga nĩ ũndũ wao? Arĩtwa makwa tagwo Johnson Kĩnuthia Cudi. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, kamweke gaka reke ndĩkoe ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti-itherũ mũndũ aigue nyũmba-inĩ ya ithe wao na ithe witũ na ithe waku, na nĩwe Ngai witũ ũrĩa twendete na nĩtũmwendete mũno, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũrathime. Hakinya hau twendaga kũmenya kana twĩna ageni, na nĩtuona twĩna ageni aingĩ mũno, ageni arĩa mekũrehete Peter ũmũthĩ, na nĩtwendete ageni mũno. Mũigue nĩtwakena tũkĩmuona. Tiga acio, angĩkorwo wĩ mũgeni no ũrũgame na igũrũ. Acio nĩtwamona kwenda marũgame rĩngĩ, no angĩkorwo wĩ mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ, hena kamweke kega kahinda-inĩ gaka. O rĩngĩ nĩ wega kwatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke na gũtũhe hinya wa gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ rita rĩake. Mabataro maku Ngai nĩ amoĩ na nĩ gũkĩmaneana. Tũkauga nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ atwĩkĩte wega, ona gũtũrehere ageni ta acio nĩ ũndũ wa Peter, na andũ nĩ moĩ Peter mũno, no tũkũgatha Ngai mũno mũno makĩria, na kĩu nĩ kĩonereria kĩega harĩ andũ othe. Ndakinya mũreke ngwete o kaũndũ kanini mũno na tũmenye mathaa na mahinda nĩ mau. Mathaa na mahinda nĩ mau. Thank you nĩ ũndũ wa gũcokia wega. Mwaka no ũrathiĩ na mbere, still no tũrenda andũ merutĩre matũhe rangi nĩgetha twambĩrĩrie kũhaka rangi. Nĩ ihoya nĩ kũmũthaitha, na tũramũthaitha tondũ nĩ inyuĩ mwambĩrĩirie kanitha ũyũ, na nĩ inyuĩ mũkinyĩrĩtie hau ũkinyĩte, na nĩ inyuĩ mũkũrĩkĩrĩria, nĩgetha mũthenya ũcio tũragweta ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Tũkwenda gũkorwo tũhakĩte mwena ũyũ rangi ona mwena ũyũ ũngĩ na mbeca, tondũ i mĩhuko-inĩ ya andũ nĩguo njugaga heanai na wendo, nake Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Na mũthenya ũcio mũthiĩ mũkĩhoyagĩra tondũ nĩ ũroka na nĩ ũgũkinya twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Koguo rekei tũheane indo citũ nĩgetha ũhoro ũcio ũrĩkĩrĩre wega o ta ũrĩa twambĩrĩirie. Tũkiuga tweheana ngoro, twamba kũheana ngoro citũ nĩgetha Ngai atwĩke wega. Tũkiuga nĩ tweheana nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, kwĩheana na ngoro, na nĩ twĩkĩte ũguo, ndirĩ na nganja ngiuga ũguo. Kwĩrutĩra gwitũ twaigire twĩheane piũ na nĩ twĩheanĩte na hatirĩ nganja, nake Ngai witũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na guoko gwake gwatha kũrĩ igũrũ rĩa ũmwe witũ. Koguo ndetĩkia tũrarĩria andũ me muoyo, na nĩ ũhoro wa ma. Andũ mendete kwĩrutĩra na kanitha ũyũ nĩ ũkũhakwo rangi andũ aitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai witũ na nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũkũheana. Kũu kũngĩ no kũrathiĩ na mbere na no gũthiĩ gũkĩrĩkagĩrĩra, no ndĩmwĩre hinya wa Ngai wĩ mwena-inĩ witũ, tondũ tũrĩkĩrĩte rĩu tawa cikarĩka mwena ũyũ wa administration. Kĩrĩa tũtigarĩtie gwĩkĩra mwena ũcio nĩ mĩrango, nĩgetha wabici ya mũtungatĩri na vestry ikorwo ikĩrĩkĩrĩra. Ĩndĩ kwĩna shelves ikwenda gwakwo na ikwenda mbeca, koguo no hatigarĩte hanini na nĩtwĩtĩkĩtie piũ maũndũ mothe nĩ mekũrĩkĩrĩra o wega. Ndĩkiuge atĩa? Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa service ya ũmũthĩ, kuma rũcinĩ na mbura. Andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ amwe mokire na mbura nĩ ũndũ wa wendo, inyuĩ mũtinoka na mbura no nĩ mũkĩte o wega. Ngai amũrathime mũno makĩria. Kei tũigue maũndũ kuma gwĩ secretary nĩgetha atũtongoria hau hangĩ atwĩre maũndũ ma mũciĩ. God bless you all. Thank you. Thank you, Warden.
Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni rucini rwega tugucokeria Ngai ngatho ni kiheo kia muoyo ona mbura ni kiumia gia gatatu kia mweri wa 10 tukiri na ngatho kwi Ngai. Maundu maitu mahana ta uu. Tukwambirira na ngwataniro citu cia zones citu tukamenyithio ati muthenya wa Jumaine zones citu ciothe tugathoma kwa Jedida wa Njiko wa Kirobi kana kwa wa Karega. Zones ciothe kwa wa Karega muthenya ucio wa Tuesday. Aikari a Gituamba muthenya wao nao magathoma kwa awali reader Irene wa Kimere. Na aikari a Gituamba please athuri na atumia ni marorio metikire twarikia githomo na mutigo ikario. Akia Njogu nao aikari akia Njogu mugathoma gwa Paul Kimani kana kwa Wanyokabi. Wa Paul Kimani kana Wanyokabi. Undu ucio ungi naguo ni kuma desk-ini ya mutungatiri witu area dean turamenyithio uhoro wa giathi kia aria akuru na aria arwaru me micii na kio gigakorwo muthenya wa Tuesday. Muthenya wa Tuesday niguo akambirira ta guthoma. Itura ria kia Njogu nio makambirira thaa 2:30 cia rucini arikie mathaa ma thaa 4. Itura ria Rwaka o muthenya ucio wa Tuesday ni kuma thaa 8. Naguo muthenya wa Thursday mweri 24 agakorwo itura ria Kagondo na itura ria Gituamba. Kwoguo ni wega a Kristiano tutongoretio ni zone leaders tukiharirie aria mekubatara utungata ucio ni undu wa kurora mathaa na magikorwo meharirie. Undu ucio ungi naguo ni kuma gwi kwaya. Kwaya itu ni maratumenyithia ati muthenya wa rucio Jumatatu ni magakorwo na macindano ma Archdeaconry na magakorwo kanitha-ini wa St Mark Mukui na macindano macio makambiria thaa 3 cia rucini na ta Kristiano tukiria nyite ugeni ni undu na wa kumagaria kwaya itu magithie gutwara kiria magatwara kuu na ucio wothe no utungata wa wira wa Ngai na Ngai amurathime mukimaumagaria ona mukimahoera muno ni mabati mahoya manyu. Na maundu macio mangi mahana ta uu ni turamenyithio kuma cukuru wetagwo Gracious Steps wa ciana iria special. Ni tuwi cukuru ucio urio haha itura ritu haha hakuhi na dispensary kana stage ya kwa Munyinyi. Ni maratumenyithia ati umuthi mathaa ma thaa 8 ni megukorwo na uhoro wa kungania mbeca ni undu wa guteithiriria cukuru ucio. Ni tuwi uria utungatagira ciana iria ciena mabataro matiganite. Kwoguo Ngai atuteithie we ungikorwo na ciringi yaku ni megukenerera uhoro ucio umuthi kwambiria thaa 8. Undu ucio ungi naguo hari andu maretagwo Neema Opticians. Aya ni uhoro wa ugima wa mwiri wa maitho nao ni maratumenyithia ati ni magakorwo kanitha-ini wa PCEA wa Karura na magakorwo ku muthenya wa Jumamothi ya mweri 26 uyu wa 10 na makiri na motungata maingi magakorwo namo na matikarihia uhoro wa kurorwo maitho ona kurorwo ugima ucio ungi wa mwiri na gutarwo uhoro wa mirire miega. Uguo wothe ugatarwo hatari marihi. No uhoro wa miwani ungikabatara miwani riu hau niho hihi ukabatara gucoka muhuko na magakiuga ni marorete uhoro wa muhuko ndukahinyiririka muno. Hari na imenyithia ingi nacio ciumite kuri diocese ino ite ya Mount Kenya South kuri ithui a Kristiano a kanitha wa Anglican. Muno tukimenyithio turi Archdeaconry ya Karura Archdeaconry na kimenyithia kiu kirathio undu umwe na kia Archdeaconry ya Kabete na kio ni uhoro wa kuri aciari aria mangikorwo na ciana cia tumwana ci kugimara. Aciari mena tumwana hihi tukinyete kugimara ona korwo ni tucucu na tuguka ni wega
kumenyithia aria mena ciana ta icio ati uhoro ucio ni undu riu cukuru ni ikinyete kuhingwo aria mena ciana ta icio cia tumwana uhoro ucio ni ugukorwo ugithie na mbere guku acidikonare-ini itu ya Karura kwa uhoro makiria no uthie hihi wabici ya St John's kanitha uria witu wa St John Karura na ukorwo ugikinyete kuo tondu hari form ukuihuria na uhoro ucio urendwo ukorwo ukinyete ku wabici mweri 30 wa 10 mweri 30 uyu turi ne Jumatano o iri ingi tiga ya kiumia giki tukwambiriria rucio ukorwo ugikinyete ku no keandikithia tumwana thiini wa Archdiconary itu ya Karura ona Archdiconary ya Kabete kwa horo makiria imenyithia icio ni igukorwo wabici gwa Karo no ugiuke ona twarikia githomo ngumenyithie makiria tukiri na imenyithia cia kieha ta uria ngumuthomera ni turamenyithio gikuo kia Virginia Wanjiku wa Nene uria uwe ona ritwa ringi Kuni. Virginia Wanjiku harari mwana wa former councillor Wilfred Onesmus Nene Gishu na Joyce Nyambura wa Nene na gikuo kia Virginia kionekanire bururi wa Iraq thutha wa ndwari ya ihinda ikuhi muno. Riu ni maragituhoya horo wa githomo kia macakaya umuthi kwao thaa 9 na kwao mucie ni hakuhi na kanitha wa Gatwikira ACK St Stephen's Gatwikira na magagitumenyithia ati ni gugakorwo na uhoro wa ungania wa mbeca muthenya wa mweri 3 mweri wa 11 o kuu kanitha-ini wa Gatwikira ni undu wa guteithiriria uhoro wa gucokia mwiri guku bururi-ini ni undu ni kurabatarania mbeca nyingi cigukinya o milioni 2.5 magagituhoya ukigateithio ni mwathani muthenya ucio kamaririkana na king'otore giaku no magacokia ngatho. Hari ona kimenyithia kingi na kio turamenyithio ni family ya mutigaire David Kamande Mwaura maratumenyithio horo wa gikuo kia baba wao David Kamande Mwaura ni megukorwo na githomo kia macakaya kwao mucie na magatwira kwao mucie ni hakuhi na kanitha wa ACK St John's na kio gigukorwo umuthi mathaa ma thaa 9. Mathiko magakorwo muthenya wa aramithi ya mweri 24 gwake mucie kwambiria thaa 5 andu-ini ha family tumenyithĩtie horo ucio ni Duncan Maina. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha na kio turamenyithio ni family ya Peter Mwangi wa Kahara uria uyo na ritwa ringi Desina magatumenyithio horo wa gikuo kia mwana wao witagwo John Njoroge Mwangi kiria kionekanire thutha wa mutino wa barabara akiuma wira. Onao ni maraturia na gitio aria mangihota gukinya kwao mucie ni itura ria Karura kuria wa Ngunyu hakuhi na stage ya Marigo. Onao ni gukorwo na githomo kia macakaya umuthi thaa 8 uria ungihota gukinya kuo ni wega guthie kunyitanira na family iyo na guka kwanyu ni kirathimo kurio. Uhoro wa mathiko maugite ni turi menyithio thutha-ini naguo horo ucio tumenyithitio handu-ini ha family na committee ni mundu ugwitwo Peter Mwangi handu-ini ha family iyo na family na committee icio. Uguo niguo maundu maitu mahana. Ngai aturathime na atuhe hinya ona wendo wa kunyitanira na acio the maracakaya. Ngai witu atumiririe ni undu wa geni maritwa njitagwo John Migwe ni ndenda Jesu ni undu wa kuhonokia na kunjiguira tha. Amen. Thank you muno secretary witu wera kumugethi na ngethi cia andũ mwathani tu Jesu Kristo muriega na ndi mwega ni undu wa mwathani. Ni ndina maundu maingi gwenda kuga no ni gwenda kuga ati muthenya ucio twiga kwina giathi gia kuru na ciarwaru gitumi kia hakanie muthenya ucio wa keri tugakona mahoya ma ciana cia Moya Primary School guku thaa 4 na kuonekio gaka tene kia Jogu joke thaa 8 tuthi kuguo gwitwo Rwaka aciage ni muthenya wa aramithi magithi makiharirio uria ungi togo chairman witu iga church warden na chairman witu wa mwako atira no urathi na mbere matuko matigarite riu matuko matare matuko 40 na
toguiga maundu makiri ku maingi ma kurutwo tukwenda Ngai atuteithie nigetha tuheane indo citu na nigetha tuhote gukinyia runo riria twakinyirie na ni tungihoya ugikorwo na mundu uyi mwana waku ina kuunja ni wega onake kumuria to no marigeuka kanithoni wao na ndimurehere ngeithi cia muthuma wa Kariithi. Muthuma wa Kariithi ni aturumagirira na kwi muthenya Hill Church Warden oigire mundu okoe na kindu ekwenda kuheana one mutungatiri na ni ajariirie ni ahete mbeca cia rangi ci maita maigana ona umuthi ni ndona ni aikia ona umuthi mbeca cia rangi. Riu kwina andu aitu mena kuunja na kanitha no wao rekei tumakinyire tondu haria tutigitie ona no hanene indo irendekana na koguo mwathani atuteithie tondu tutire tohota kurikia runo ria twarikaniire all cell groups twithutha muno no tukugatha Ngai tondu ni undu ona mihothi na tukore tukioya mbeca cia mihothi na igatuteithia kuruta wira munene muno ko tumihothi tutingire hau tukinyite ko turahoya Ngai atuteithie ati riu matuku matigara mau matigara makiria kiumia giguka hina kiumia kiu kingi kia mbere mwathani atuteithie tukorwo tucokanirie mbeca icio nigetha wira ucio urikirire tutikanagie na ihenya ndeka ya muthia wona mundu ungiguteithia na ungituteithia kuruta wira ucio Ngai witu aromurathima na tuigua ati ni wira wa Ngai turaruta na wira wa Ngai tuoko bona hanini mwathani amurathime ara mena gicunji gia 10 tikira iguka riu ara mena gicunji gia 10 ukai Aheiro dire denakyo itaheiro menya uhane ta utaheiro goshithagia Ngai na keria winakyo teithia gugoshithagie na keria giothe ndinakyo oya ngoro mwiri na meciria ikugoshithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbure nindaheirwo ngumbura nake nindaheirwo indo ciakwa no muramati na nigo ria ciana mwathani indo ciothe ni ciaku we ni uciheanaga uria ona kwagiriire warikia kuhe mundu ni umwathaga ati gicunji gia 10 ni giaku gicokio nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu nigetha gituike gia kuhingura irathimo nyingi na kuheria cianangi na mwathani Ngai ni gutwatha twathaga na Ngai nikio wathite ya mwathani ni undu ramaheire na moka ri gucirehe Ngai ugiciamukire igithio tungata-ini waku kuria guothe igithi kuruta wira waku na rio ritwa riaku rikiro na rikumio na o mwathani witikire kumahingurira ndisha ciaku ciana iguru meherie cianangi mwathani nigetha monage wega waku no tugi waku nigetha hindi ingi magiuka Ngai magoka na nyingi gukira ici moka nacio muthenya wa umuthi ni undu uria ukorwo mekeire kimarathime makiumana magicoka makiruta mawira mao mwathani kuria marutaga mwathani utheremie mawira mau mothe na urathimira wa moko mao twamarathima riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru amen kiai hau mwamukire ngeithi cia muthuma ni aranjirite ndi mugeithi kuo muthuma wa Kariithi mwamukire ngeithi ciake thank you ni hau tukinyite mahinda-ini maya ni magiriru gatuthathage ngoro citu ni undu wa kuigua kiugo kia Ngai na kuringana na mutaratara wa parish twina evangelist witu no gutuhe kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi na kuoguo ndungata ya Ngai ni tukunyitete ogeni muno na kiugo kiria Ngai agutumite nakio rekei turugame na iguru tuheo rwimbo ni kwaya rwimbo namba 201 161 ici iguru gutire na murata ta Jesu gutire na murata ta Jesu
Ngai mwega na mutugi owe muigwatha utire murata uhana tawe muthamaki uritha tondu ni uturingaringire watwarahura ona ni wega Ngai tuke nyumba yaku nigetha tuguthathaie Ngai mwega tugukenerere na muthamaki uritha tukuhe gitio ithe witu nikio twiha muthamaki nigetha muthamaki warie na ithuĩ warie na ngoro citu kihũthĩre ndungata yaku ona niĩ njiguĩrĩre ho na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho kei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tarora ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩkĩ wagĩtuka gĩthithi no korwo kwĩna heho kwĩna kaheho gatarĩ kega atukia gĩthithi biũ warora mũndũ ũcio ũkona nĩ atukia gĩthithi ta mũrie hihi nĩkĩ ndũgũ nĩkĩ na gũkũ nĩkuo kwĩna gĩkeno ndũmũrore wega kana tiguo hihi onokorwo ndĩramenya ndaigua makiuga ũngĩararega kũgeithĩka nĩ tondũ kĩrĩma nĩ kĩhutie rĩu ndiũĩ we ũrarakara nĩkĩ Mwathani agocwo o ũrĩa kũrĩ thiĩ tũrĩ aũ tũrĩ a Mwathani ona kwahana ũguo kũhana tũrĩ o aũ a Mwathani ona mauga nĩ tũkwehera kana tũcoke tũrĩ o a Mwathani. Mwathani agocwo na tondũ nĩ ũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrire wĩ waũ wa Mwathani. Mwathani agocwo kũhonoka na kwenda Ngai rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ tondũ nĩ mĩaraho ngaigua nĩ wega kũmũinĩra nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo twĩri haco gũkũ thĩ. Mũthenya ũmwe hĩndĩ twarĩ mathiko na haha ũguo rũgongo Fantas okire akĩnjĩra Njoroge pastor ndĩmwendete mũno agakĩnjĩra atĩrĩrĩ mũhunjia ĩregai kũina niĩ ngoragwo ngĩkari haco ya o mũthenya nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ngathiĩ kĩ igũrũ. Mwathani agocwo andũ aingĩ matiendaga kũgweterwo hau ndimenyaga nĩkĩ no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tũkorwo twĩkari haco ya kũgoca kũ igue kamaigua hau mwakira ya kũgoca kũ ĩni kũu no mũhaka tũgathiĩ nĩ tondũ nĩkuo twĩrĩgagĩrĩra gũthiĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa mahinda ngwenda tũrore theme ĩrĩa twĩnayo kana ĩrĩa tũrahũthĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ yumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 95 kwambia mũhari wa mbere nginya wa mũico. Na nĩ ngwenda twĩyũrie kĩũria kĩmwe kĩnene mũno twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũgoce Ngai nĩkĩ gĩtũmaga tũinĩre Ngai nĩkĩ gĩtũmaga twĩthaithanĩrĩre kwĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Na ũhoro ũcio nĩguo kana kĩũria kĩu nĩkĩo gĩgũtũtemera njĩra thĩinĩ wa ũhoro wa gũkenerera Ngai kũgoca Ngai na gũtĩĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga tũthengerere Ngai kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga tũkuhĩrĩrie Ngai makĩria na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga twĩte Ngai. Nĩ tondũ mamwe mamo makoragwo rĩngĩ nĩ ruo rĩmwe ũgakora mũndũ ena kaũndũ karamũtanga rĩmwe ũgakora nĩ tũmaũndũ twa gĩbamĩrĩ rĩmwe ũgakora atĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũgũnda aratunywo rĩngĩ mũndũ ũcio ena thirĩ wa mũndũ atarĩhĩte rĩngĩ mũndũ ena ndwari ĩmũkoniĩ na rĩngĩ mbeca nĩ irendekana nyingĩ mũno ũgakora tũmaũndũ tũu tuothe watũcokanĩrĩria nĩtuo tũtũmaga twende tũthengerere Ngai. Mwathani agocwo. Na tukirora ũhoro ũcio rĩtwa nĩ Simon Ngugi wa Wairimũ na nĩ ũndũ wa ageni hunjagia gũkũ rungu rwa area dean data evangelist. Na nĩngwenda tuone na twĩyũrie ciũria nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ gũkuhĩrĩria Ngai. Na nĩngwarĩtie ũhoro wa ruo ndaria ũhoro wa ruo ndaria ũhoro wa rĩngĩ gĩkuũ na nĩtũkuona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kwĩna kũndũ kũingĩ mũno tũrona andũ ona Jesũ we mwenyewe akiuga ehererie gĩkombe tũgacoka tũkona kũngĩ ũngĩ nĩ mũihua nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũihua wake kana itiguo. Na nĩngũheanĩte rũcinĩ a good example ya hingo ciothe rĩrĩa mũndũ ona ahĩngwo
ndiye ndaigua ona tigania nini goko igua hĩngwo akauga ui maitũ Njeri aingĩ metaga ũ rĩtwa rĩa Mwathani kana tiguo ũgwati ũngĩoneka wonaga andũ marorete okorwo mathiĩ gũteithia maugĩte mbu okorwo nĩ atumia no aragweta rĩtwa rĩa Ngai augĩrĩirie mũno rĩrĩa mũndũ ateng'erio nĩ ngui ta hĩndĩ ĩmwe njĩrĩga gũteng'erio nĩ ngui nĩngũririkana na nĩguo ndĩ mũnene ndaugire mbu reke ndĩmwĩre no ngĩgwetaga rĩtwa rĩaũ rĩa Ngai onokorwo no ndaugire mbu ngĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ Ngai nowe tuonaga ũngĩtũhonokia nowe twanuona ng'ano ciake tũkona na nĩma ũyũ nowe mũhonokia nowe tuonaga agĩka magegania tũkona ũyũ nowe ũngĩtũhatũra ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhatũra tiga we. Ndĩngwenda kũheana tu karũgano kanini tu ga Sarah no ũhoro wa mbeca. Mahinda maingĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ mũndũ ararĩhwo kana tuge nĩwona mbeca mũico wa mweri ũgacigaya ũkarigwo kũrĩa ciathiĩ. Nĩ ũhoro wa ma twĩkatakanĩriei nĩ ũhoro wa ma kana ũkanyita mbia wacigaya thutha wa ndagĩka 15 ũkarigwo kũrĩa ciathiĩ. Na rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ makĩria andũ aya nini ũgakora rĩngĩ nĩ arakombete 5,000 harĩa arĩhwo akamba akarĩha 5,000 okorwo arĩhagwo 20,000 igoti rĩkarutwo NHIF ikarutwo NSSF ikarutwo iria ciothe ciagwo kũrutwo agatigwo na 17,000 na magana rĩngĩ 5 kana 17,000 agacoka akarĩha 5,000 cio rĩa arakombete he 17,000 rĩ aruta 5,000 ciatigwo cigana 12,000 rĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ gũkombora akomboraga aikaraga nyũmba ya 3,000 akarĩha 3,000 atigwo na mbia cigana. Ugakora mũndũ ũcio ahũthagĩra kameko nĩ karathirĩte akarĩha kameko ka 1,000 atigwo na mbia cigana 8,000 he 17,000 iria arĩhagwo akaruta tithe 10% ya 17,000 nĩ mbia cigana 1,700 thetiguo theto irapungua harĩ he 9,000 taruta 1,700 ciatigara cigana 7,000 6,300 no tũraikũrũka mũndũ ũyũ tondũ weho ndagũrĩte irio na angĩkorwo wiki na nĩ gũkombora akomborete koguo no mũhaka agũre irio ona tue kwao irio no mũhaka agũre nĩ akĩgũra irio cia 3,000 atigwo na mbia cigana 2,200 3,300 nĩ agĩkĩra credit ya 300 atigwo na cigana 3,000 no tũthiĩte mũririkane ndarĩ arasave nĩ arendwo tigiti na kũrĩa athiaga rĩ ahũthagĩra 50 gũthiĩ na gũcoka he wiki athiaga thikũ 5 koguo he mweri athiaga thikũ 20 ta times 50 thikũ 20 icio nĩ mbia cigana icio nĩ 1,000 cigana iyo nĩ 1,000 nĩ ũhoro wa ma koguo atigwo na 1,000 cigana 2 kũrĩa gĩcagi-rĩ mamu wao nĩ aramũkaĩra 1,000 ekia mathiaga gĩa kũruta 500 o mweri atigwo na mbia cigana 500 acoka auga nĩ ekũguthũka taũni aguthũka taũni akinya kuo agĩcoka rĩ akora ngũkũ igĩthiũrũrũka ũguo auga hai ona nĩ gũcokeria mwĩrĩ ngatho he kĩndũ gĩatigara. Ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa tũraikara atĩ nĩ wakuoya ũgatwara harĩa. Mwathani agocwo. Praise God. Na ngwendaga tũrore rĩrĩ ũhoro wa ũrĩa tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai
tuoka guthathaia Ngai tuoka kumuinira tukimuriragira ni undu wa mathina maria turagerera mamwe mahana ta macio mamwe me mandwari mamwe matiganite no riri twithainie wa thimu ino twinayo uhoro wa celebration no uhoro wa worship God na adoration uhoro wa guthaithana kwi Ngai gwithaithanira kwi Ngai no uhoro wa kuhe Ngai gitio na kumukenerera ngwendaga tuone rugano rwa Ezekiel riria akirirwo aririe mahindi ni murango wa 30 murango wa 37 erwo aririe mahindi ri ni tukuona wega ati Ezekiel riria erirwo aririe mahindi na akimariria mahindi mane matwikire ati ni megucokanirira o ihindi ricoke riria ringi ni tondu hindi yo ati mahindi maiyurite ati takuma haha ona ndiwe ni tako tondu ungethuthuria mahindi tondu mari andu aingi muno macokaniriirio handu hamwe weru-ini uguo wa mahindi uti ukarora ukona no mahindi macio riria macokanagirira kwari na inegene rinene muno ni tondu ihindi ria kuguru rigithi gwetha ihindi ria spinal cord nigetha riharukane rigacemania na kare mahiti cikaguthana hello na rio ria mutwe rikaguthana na riria ringi kwari na inegene ringi muno no handu ndathomaga haugaga atiriri ati riria inegene riu ria koragwo rigikika reke tuthome muhari wa mugwanja Rufus muhari wa mugwanja gigicoka giratha mohoro o ta uguo ndathirwo na riria ndarathaga uhoro na riria ndarathaga mohoro macio hakigia mururumo wari munene muno na riria ndathomaga he kaundu ndathomire ngiona atiriri ati mururumo uyu wari ati ta kindu kirarugamirira muoyo kindu kirarugamirira mwihoko ni tondu mahindi macio mari na inegene ringi muno na riria Ezekiel arikirie kurathira mahindi macio macokana mothe kare mahiti gacoka haria kagereirwo guo kugicoka haria kagereirwo spinal cord mahindi macio makiagia kugia na mikiha mario hau makigia kugia na nyama makigia na ngothi no thutha wa uhoro ri mahindi macio matigirwo mena nyama yani andu amwe marugamite na amwe makomaneire na ni tukuona wega ati Ezekiel ni amakirio ni uhoro ucio mwathani agocwo na thutha wa uhoro ucio wa kugia inegene riu riothe akiuria Ngai na riu ri andu ni waya ndimeke atia akirwo athe ruhuho na riria athire ruhuho rugituika rwa kuhurutana andu magituika agucoka muoyo aria macokire muoyo ri magituika ni mekwaria ni mekwanjia kwirora makirora wega muno muthenya wa umuthiri renda tuone kana ndimwire atiriri muthenya wa umuthi mugambo ni uragia mwathani agocwo mugambo wa kwihokwo kana mugambo wa kugia na hope what do we call hope mwihoko kirigiriro ati mugambo ni uroka mugambo ni uragia na mugambo we hinya ni tondu Ngai riria ombire iguru na thi kana riria omba iguru na thi auga reke kugie gukagia reke kugie miti gukagia reke kugie mahua reke kugie njui na ikigia na ndirenda kwaria uhoro wa mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngai riria wagia gutiri undu ucokaga na thutha mwathani agocwo ni tondu uyu wari mugambo wa Ngai akienda kwionania ati we niwe Ngai niwe wina hinya iguru rigie maundu mothe na muthenya wa mothe ndirenda kumwira atiriri endwa a Ngai ati kwina mugambo ukugia thiini wa muturire waku tiga kumaka ati ni ikarire muno atari aracokia mahoya no riri mugambo watua kugia gutire ungiuga no gutire ungi ukiria ni tondu mugambo wa Ngai nduhana wa mundu mwathani agocwo mugambo ucio wothe wagia andu matwikire akurugama onako matiakire na mihumu ukigia andu kundu gutari andu kundu kwari na mahindi na agikorwo mahindi ni matwikire ati kwagia mugambo ni mekurugama ri
mugambo wa Ngai ukwariirie we urahihia ri ni atia ungirugama ni hari undu ungirugama koguo mugambo ohonio ni ukugia iguru ria muturire waku mugambo wa gukorwo ati ni urathie na mbere ni ukugia mwathani agocwo mugambo wa gukorwo ati ni urenda kuhingirio kaundu karia utari wahingirio karia uturaga uturitie maru ni undu wako ni ihinda ria gucokerio ni Ngai mwathani agocwo atukona atiriri kwagia ruhuho ri andu makihihia na makirugama magituika andu me muoyo na makianjia kwirora na riria meroraga Ezekiel ni amakire muno tondu ni arorire akiona haiya ikai andu mekurugamaga na andu makirugama na magituika guthi na magithiira muthenya wa umuthi ruhuho ni ruroka ruhuho rwa ukwehereria kidiro ruhuho rwa ukwikira kana ukwehereria nganja ni tondu mwathani ekuo mwathani agocwo rwa gutuma ugie na hinya ringi mwathani agocwo ni tondu we ni ina mina ni ndiramenya tuturite haha tugocaga Ngai tuhoyaga Ngai nigetha ritukira no marigiririo-ini ni ndiramenya tukurigia na celebration tukurigireria na gikeno ni tondu mwathani ni aroka niguigua mugambo wa Jesu negoka Jesu njuke hariwe bakame na tondu Ngai ni akugweta rugweto ri na tondu Ngai ni agutumira ruhuho ri ruhuho rwa irathimo ruhuho rwa maundu mega ruhuho rwa honio niki wagirwo kugia nakio undu wa mbere wagwo kugia na kindu gitagwo faith tugaga faith moves what mountains na gutire hindi unguka mbere ya Ngai utari na faith tukira ithuothe muthenya wa umuthi ni tondu twina faith twina witikio thiini witu na ndungiuka haha utari na witikio hari andu ndirerire na ndiramera ndungikorwo thiaga maitho-ini ma Ngai utari na witikio uthiaga ho tondu uramenya wina witikio ni egukuhingiria na koguo muthenya wa umuthi giai na witikio thi na mbere na guthaithana uri ona witikio na ni njui Ngai ni egukuigua undu wa keri trust the process riria turathondeka service citu ni tondu gutire ringi mundu utari waruga service process ya guthondeka ringi keki kana service kana kira githondeka ona mutu wa ngano gikoragwo kino ritu muno ni tondu goko ni keki no muhaka wambe kire matumbi no muhaka wikire blue band na gikorwo na kanyamu ga kuhiuria ithe mundu ahuthagira moko na mundu ni anogaga muno na process ya guthondeka keki ni nditu muno na nikio keki endagio goro ona korwo ugaga njigua mundu akiuga mutu na matumbi na sukari tathiugerie guthondeka keki one kana ni kuma kiria we urenda one gikiuma ngimana ni mutu wa ngano keki guthondeka keki ni undu umwe muritu muno but the process kana kaundu kare ga gukorwo ati keki ino ni irahariririo kuharirio kou kwi goro muno na kwi hinya muno na riria Ngai aratuhariria rimwe ni tugeragira maundu meruo muno na nikio araturirikania muthenya wa umuthi atiriri riria twe in the process riria aratuhaririria no muhaka turirikane kumukaira no muhaka turehere mathina nigetha tumuririkane no muhaka oke atuoni ati we niwe alpha na omega na niwe wina hinya iguru ria maundu mothe na nikio turirikanagia atiriri ngairai tangeriai na ni ngumuhinguria nginya ndirisa cia iguru koguo trust the process reke twihoke Ngai mahinda me mothe ati tumenyage ati ni arahaririria undu uria tumuhoyaga no gucokia tari aracokia na ihinda ria kinya ri ni agucokia undu wa gatatu focus die ne igana me rugendo-ini magia na ukorwo ati ni magia na githagathago kana ithagathago ciekuo cia muturire ni aingi mahoyaga Ngai no makanogera gatagati undu ucio arahoera Ngai thina mbere na gwithaithanirira
withaithanirire biũ urorete o haria hamwe ndukae kwirwo aca na guku ruriondo nikuo kurahonanio aca tigana na ndawa guonie mitini ndawa aca gia na focus reke turumirire njira imwe ni tondu riria wataganiria mkosa yote reke tutige gutaganiria reke tugie na gukorwo ati turarumirira o njira ĩrĩa ĩmwe njira ĩrĩa ya Ngai na ĩrĩa ya Mwathani ni tondu niwe mwega Mwathani agocwo koguo muthenya wa umuthi wiinukage ukimenyaga ati Ngai ni akurehe mugambo ni akugweta rugweto nigetha maundu maria winamo marugame ni akugweta rugweto ruohonio ni akugweta rugweto mugambo wigue mugambo no tuike wa kurugama Mwathani agocwo na acoke akurumiriria irathimo ruhuho rukage gwaku na irathimo ndikani urona irathimo ningenaga muno ni aria maringi matiraga irigo ri mwena wake no ruhuho rugoka irigo rikagwa mwena wao githemba kiu ruhuho rukite kana tiguo kandu rona irathimo ringi ona nguo ya neiba iria wiriragirio kona no ugure ikahurutwo kuma neiba yanikitwo igoka gwaku no tondu wenda Ngai na ni umiendete ugeka atia ugacokia kana tiguo irathimo cia muthemba ucio irathimo njega ni tondu Ngai ni mwihokeku Mwathani agocwo twaikara na Ngai na tumwihoke ni agutukira twaikara na Ngai na tumenye nama niwe watumbire gutiri hindi agaturekereria rekei tuhoe ithe witu mwega na mutugi owe muigwatha thengio ni guturirikania ati tutingitura tuturitie maru muthamaki uritha tuhoyaga tuguthaithaga na muthamaki wage gutuigwa ithe witu ni tuwi ati o toria wathire mahindi na magituika andu ogicoka kumahuhira na huho muthamaki uritha oguo Ngai mwega no oguo kugweta rugweto thini wa muturire itu no tuike Ngai mwega wa gukorwo ati ithe witu muthamaki uritha ni ukurehe huho cia irathimo muthamaki uritha itari cia gutunina urehe huho muthamaki cia maundu ma irathimo urehe huho muthamaki cia honio na urehe huho cia maundu mega muthamaki uritha mena ngurani na maria turari namo mena utiganu muthamaki na maria maraturiragia ithe witu Ngai mwega utuike wa gutugarurira maundu aria marariraga Ngai magarurire kiriro na gikeno Ngai aria maraturagwo Ngai umahe miri miega ithe witu aria marari na mathina matiganite Ngai mwega ta makwaga fedha utuike wa kumahe ithe witu aria marari Ngai mwega na maundu ma kiriro na mangi mena ruo ithe witu utuike muthamaki wa kumarugamia ithe witu na tondu turi aku Ngai tukareke Ngai mwega tutuike agutura turiraga no indi Ngai twehererie kiriro na tuike utuhe gikeno ithe witu muthamaki uritha twakiigana kuri we Ngai nigetha tuike wa gutukira na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho Asu inya wakuhe ngokande mwaganu muno ongirie kwagana ningoka Jesu joka hariwe theria ngoro yakwa na Thank you our evangelist ni undu wa guturehera kiugo kia Ngai kiu kiri na urutani muingi ke kanitha riu turugame na iguru ringi nigetha kwaya matutongorie nigetha turehe mĩhothi itu iria tureheire Mwathani Jesu muhonokia wakwa turugame na iguru 246:190 Jesu muhonokia wakwa riu ndi waku wiki Jesu muhonokia wakwa riu ndi waku wiki thakame yaku nĩ theragia Jesu wega tũrũme nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũme kanga thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani ndatũire ndĩgũmagĩra ngĩcaria kĩhurũko rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwĩhoka Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũme kanga
Yesu gaturumekaga thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani ndĩhunjanaga cia Jesũ ndĩna ũcamba wothe tondũ nĩ anjorire ndakĩhonia mehia nĩtũgũkũgoca Jesũ Romekangai thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani kũgoca Mũkũri wakwa na nowe Mũhonokia Jesũ mũgitĩri wakwa hingo ciothe nĩagocwo nĩtũgũkũgoca Jesũ Jesũ gatũrũmeka Ngai thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani nĩtũgũkũgoca Jesũ Jesũ gatũrũmeka Ngai thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ cirathime igĩthiĩ kũruta wĩra ũcio ũrĩa Mwathani ũcirongoreirie wa gũkũgocithia wĩtĩkĩre Ngai kũrathima guoko guothe gwatambũrũka nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo na ingĩ nyingĩ cia kũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku tondũ nĩ ũtũririkanĩtie tukanoke nyũmba yaku moko matheri gwĩkorwo kũrĩ mũndũ woka na ndoima na kĩndũ gĩa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Mwathani ndarĩ wĩtĩkĩre kũmũhe nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani akona cia kũruta no makĩria Ngai twahoya nĩgetha tũhothe mĩĩrĩ itũ ngoro citũ meciria maitũ na mũtũrĩre witũ nĩgetha ũkũgocithagie toguo kiugo kĩratũririkania Ngai maya nĩ mahinda ma gũkũgocithia na ma gũkũkumia wewe Ngai tondũ we ndũngĩkumio nĩ mũndũ ũngĩ tiga ithuĩ tũgũkumirie na nĩtwahoya Mwathani wĩtĩkĩre twĩitũrũre kũrĩ Mwathani na tũgĩe na kĩoneki na makĩria Ngai twetereire gũcoka gwaku gwa kerĩ gĩtũrathime ithuothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gathai Ngai atũ haya inyuĩ thĩ na araika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho amen. Turie Venerable Munanga oke atũrĩkĩrie na mahoya. Venerable Munanga. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda twamũtegera na wendo. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkenaga mũno o mũndũ tondũ ũtũĩ na marĩtwa na ũgatũmenya na mabataro maitũ na kũnyihanyihĩrwo gwitũ na merirĩria maitũ na maũndũ marĩa tũtangĩhota kwĩra mũngĩ we nĩ ũthikagĩrĩria tũgĩkũheherera nawe ũgatwĩra maũndũ marĩa matũkoniĩ o ũmwe witũ tũũkĩte haha tondũ twĩtire o mũndũ na twacoka kũgomana ho twĩtĩtwo na tũrĩ ageni aku. Nĩ wega mũno Mwathani tondũ gũtirĩ mũndũ ũkwĩũria ngũthiĩte gwĩka atĩa nyũmba ya Ngai tondũ nĩ ũtwarĩirie na nĩ watũrũrũng'a ũhoro wothe ũrĩa tũgwĩkĩte Mwathani na kiugo gĩaku gĩtheru kĩrĩa gĩgatũririkania atĩ nĩ ũthikagĩrĩria mathaithana maitũ ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya ona rĩrĩa tũtiganĩirio na gũkaragio ũrĩa watũtiganĩirie na ũrĩa twahurunjũkanire. Mwathani o toguo mahĩndĩ macokanĩrĩirio rĩrĩa ndungata yaku yagwathĩkĩire ĩkĩmarĩria ĩcoka ĩkĩmahuhĩrĩra mĩhũmũ na ũndũ wa wĩtĩkio mũnene na wathĩki wa ũrĩa we wamwĩraga gũgĩcoka rũrĩrĩ rwaku Mwathani rwa gũkũhoyaga na gũgũtungataga. Ũka Mwathani Ngai
kuria indo citu ihurunjitwo, kuria kirigiro ritu kihurunjitwo, kuria Ngai ithe witu rumwe rwa mĩciĩ ruhurunjũkĩte. Baba, nĩ twamenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Ihinda rĩaku rĩa gũkĩharĩrĩria gũka Ngai ithe witũ na gũtũhingĩria merirĩria maitũ, tũteithie gũkirĩrĩria, tondũ kwĩna wĩra ũkũruta ũgĩgacoka kũrĩkĩrĩra. O tũguo ihĩndĩ rĩoimaga kũraya mũno, rĩtingĩokire o rĩmwe, no nĩ kwaiguirwo mahĩndĩ maroima kũrĩa mahurunjĩtwo na magĩcoka gũka na gũthondeka mũndũ. Mwathani, ũtũhe ũmĩrĩru na gũkirĩrĩria na gweterera na kwaragia kĩrĩgĩrĩro hingo ciothe maũndũ-inĩ marĩa Mwathani witũ twĩriragĩria. Na waneka ũguo namwe twĩna ũira atĩ rĩrĩa twagwetereire Mwathani, rĩrĩa twatiganĩirio, rĩrĩa tweroragĩrwo tondũ Ngai witũ nĩonekaga nĩatũtigĩte, Mwathani wanoka na nĩwokire na ndũtigĩte gũka ona thutha ũyũ. Mwathani, nĩ ũrĩtũheaga maũndũ ma gũtũma tũkage o haha gũkwĩra nĩ ngatho. Kwoguo Mwathani, twathiĩ tũtugĩtwo wega mũno nĩwe. Rathima ndungata yaku Simon nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Roho Mũtheru waku na kwĩharĩrĩria Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Ũmũrathime na nyũmba yake, na ũguo twahoya nĩ ũrĩa gũtongoragia Mwaũra. Mwathani onake ũmũrathime. Rathima Ĩrĩa-Ndĩni witũ Mwathani, mwene kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũndũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩaku ona gũtũtongoria. Rĩu gĩtwarane na ithuĩ Mwathani, na thayũ waku ũkorwo igũrũ ritũ, na tuonekage hingo ciothe tũrĩ andũ mekĩrĩgĩrĩro matakuaga ngoro. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikĩria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũtũrathimithia. Hau kanitha nĩho twarĩkinyia mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũrathima na aromũtungata mũgĩcoka matũũra-inĩ manyu. Marĩtwa nĩ Nebat Mwaũra. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwaya tũhei rwĩmbo rwa kuma. Saitani na andũ ake 458-370. Ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake maũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcũnga, ndũgakome toro, arauka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ
gĩtĩ-inĩ gĩa